Mathaine ma kiroko gĩa thinashara cia rũcinĩ nĩguo arutwo na mũingĩ mambĩrĩirie gwĩkinyia thukuru-inĩ wa Melvin Jones nĩguo kwĩyonera mathako ma gĩbũrũri ma ngerekano kuma thukuru itiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Thukuru wa Butel Girls arĩ ũmwe wa mathukuru marĩa megũtanyagwo kuonania mũthako wao ũrĩa ũrehete kĩenji mũtĩ thirikari ĩkĩgiria wonanio. Arutwo a thukuru ũyũ mekinyirie mathaine ma thaa 2 cia kĩroko na maingĩra kũrĩa megũtanyagwo gũtabanĩria mũthako wao wa Echoes of War, no na ithaa rĩmwe rĩtathirĩte kuma maingĩra, bathi ĩno yao nĩ yonekire kiuma ĩkuĩte arutwo aya. Jesus Lord, we ask for mercy. Arutwo aya maugĩte matinatabania mũthako wao kuona matinetĩkĩrio kuonania ithako rĩrĩ na njĩra ĩrĩa ĩgwete. Because there's so many misconceptions going on about our play. We're supposed to know exactly what is happening. They should stop us. So tuko kwa area tunafanya hizo ma interviews. We are not tuko tunaelekea 5-8 sasa and then tukuje town. We wanted to rehearse. They told us to go sleep like that. Hebu kuja sasa 5-8 sababu hatujui kama anaenda aje. Play as the best in front of an audience. Not official. Even if it means how can you sleep the festival? Yet, how can you sleep? And unajua like vitu zina happen. We were not at rest because tulikuwa tunashangaa. How are we going to perform without anything? Rĩu arutwo aya maugĩte no mũhaka matabanie mũthako ũyũ ĩndĩ no mekire ũguo hatarĩ na mũthutũkanio o wothe. We were denied the chance to rehearse because everyone else went to sleep. While everyone else was rehearsing, we were chased home. We were told to go home. You don't know how far we've come for us to be here. We have put our blood, sweat, and tears into this place. We have put everything we have into this place. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũmithĩtio nĩ arutani kuma mathukuru-inĩ mangĩ makiuga ũyũ nĩ ũndũ wa kũmoraga ngoro. Why can't we get inside the hall yet? We came here specifically to watch those items. Yes, it's unfair that we are locked outside the gate. They should allow us to go in there and watch the items, and in fact more so the students. I'm very disappointed. I didn't expect this to transpire in the nationals. Oho mawakiri ya Cleophas Marara na ũrĩa nĩwe mwandĩki wa ithako rĩrĩ maugĩte nĩ megũthiĩ igoti-inĩ nĩguo kũhingũra thitango cia kwagarara watho wa igoti kuona igoti nĩ rĩretĩkĩrĩtie ithako rĩrĩ rĩonanio. Tunataka tuhakikishe ya kwamba bado tutaendelea kuwapigania, tutarudi mahakamani kusema ya kwamba wote waliohusika, wasimamizi wa sherehe za leo waweze kufikishwa mahakamani, waonyeshe ni kwa nini hawakutii amri ya mahakama. Rĩu Marara agĩtanywo gũkinya igoti-inĩ rĩa Elda Maravin kaunti-inĩ ya Baringo thutha wake kweherio ceceni-inĩ ya borithi ya Central taũni-inĩ ya Naikuru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. That's all.